Urari utuko wa baruti thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra kũrũgia mwaka mwerũ wa 2025. Mabũrũri ma mbere kuona mwaka mwerũ wa 2025 mararĩ bũrũri wa Australia, China na New Zealand. New Zealand makiri ma andũ maracemanĩtie ceceni-inĩ ya Sky Tower gwĩkĩra ũtheri mũciĩ mũnene wa New Zealand. Rĩrĩ Australia mamilioni ma andũ maracanjamũrirwo na nyĩmbo magĩkũngũĩra mwaka mwerũ. Gĩtarũ kĩa Asia, Africa na Rũraya nĩmo mararũmĩrĩire kũrũgia mwaka, na Amerika magĩkũngũĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ Kenya, raia kuma bũrũri wa China na Malaysia ona maranyitire itemi kũrũgia mwaka mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ igongona rĩrĩa rĩrahanĩkire thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mbere ya Kenya kũrũgia mwaka. We want to celebrate the new year in the abroad, but now because the 7 o'clock is the 12 o'clock in China, so we celebrate the 7 o'clock at your here. Mageni yetu itumagũkĩte nĩgetha mwaka wao ũrũge. Twakinya thaa 6 cia ũtukũ na ithuĩ nĩ tũkũrũgia mwaka witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.